siri handa haria tha mugwanja na kiria gwika ni wire arataku eri kana atatu umere kigoco ni wakiu ni kia hurwo savi na hatikiri undu ungi no guikara thi hau uguo weterere kwamukira ugoci wa Ngai weterere kwamukira kiugo kia Ngai ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno ni tondu ndungatira twinayo guku ni ndungata ya hinya thiini wa bururi witu wa Kenya iri ragitoyo kiugo kia Ngai etagwo Pastor Ben andu mathikagiriria Kameme FM maiguaga muthuri wi hau etagwo gukawanya Nairobi riu umuthi ni ndungata nene muno jitikiriku jitiriria maguta akoragwo na ngerenwa nyingi kana akoragwo na iheo nyingi umuthi ira murata waku mundu uraheana kiugo kia Ngai etagwo Pastor Ben kanitha wa Gatundu kuria headquarter kayani hapo mweterere ndungata yanyu na ho ndona ena mundu menake ndungata njega muno ni megukoro magitwira ni ndungata ritwa riake ni tondu umuthi kwina maundu manene muno gugwa Kameme TV muthigi wa ruriri ngakura udumire message kwina namba ya 21182 na mwena wa Facebook Kameme TV Kenya twi live ku uguo wena wa YouTube ku guothe twi live na maundu ni mega muno ni tondu ndina njamba nacio haha uguo cia kirathimo umuthi reke ngwire kesha ni neno ni tondu muthenya wa umuthi twina ndungata ya Ngai haha muno twambirwo ni Obedi tugacokereria mundu witagwo Dishon Mirugi riu aya othe turi onao ni mwetha umenya ati kesha ya muthenya wa muthi ni nene na riu twambiririe na mundu gwitwo Mirugi Dishon karibu sana ni Mirugi guku ni Kameme TV muthigi wa ruri tugeithie asante sana Martin ni ndi mugeni muno nugo ndugu Kameme kayo ka muingi niguo na ni session tutite muno niguo na session turathimaga muno ndikina uni ni njitagwo Mirugi Dishon ni mwanya na haha na ni njukia nigetha tugathe Ngai amen karibu he kaundu warehe kaundu ndingiaga tondu kirio nani ndio ndungata ya Ngai na ko tindira kihunjio muthiri no ndungataga no ndikimere atiriri mandiko thiini wa Malaki 3 muhari wa 12 yugaga atiriri ati Jehova mwene hinya wothe ekuga atiriri ti Mirugi urauga Jehova mwene hinya wothe ekuga atiriri nduriri ciothe ni ikamwitaga andu arathime ni gukorwo bururi wanyu ugakorwo uri wa gikeno ndenda unyite Martin o hanini tondu tindira hunjio no njugi atiriri kwirwo ati nduriri ciothe ni ikamwitaga andu arathime ri ni Gikuyu Jaruo andu othe kana ni athungu kana ni woria Ngai akurathime urathimwo ni Ngai nginya mundu wothe amenya ati bururi wothe na thi yothe ati Martin ni mundu murathime kana Mirugi ni mundu murathime kana we mwiroreri witu wi murathime uguo nigo mandiko marauga ati we Jehova mwene hinya arauga atiriri ati riu ni uritagwo mundu murathime tondu bururi waku nayo ni ugutuika wa gikeno Ngai arokurathima muno ritagwo ithagumia ria Mirugi Dishon karibu sana Obedi neguo mere ni woka guku ni ndoka guku maritwa njitagwo Obedi na ngakenera Kristo wa Ngai ni tondu ni ahonoketie na kuhe kirigiriro nie ni ngwenda kuga atiriri muthenya wa umuthi ni muthenya wa bata muno na riu tuthii mbere ya Ngai nigetha tuitie roho wake aikuruke na nigetha tuhote gutwarana nake rekei tuthie mbere ya Ngai amen wa muthingu we oturaga tene na tene ni tuoka riu mbere yaku haha mitambo-ini ino ya Kameme ni ndauga ati mwene hinya roho waku mutheru witikire tu kumuikurukia na nigetha nyimbo iria tukuina haha kihunjio tukuhunjirio haha Ngai wa matu-ini ukorwo hamwe na ithui nao eroreri aria marerorera Kameme a muthingu ndakuhoya ati tukirikia tabarira ino a muthingu korwo ucenjetie miturire yao na nigetha mundu ria wothe murwaru ahone mundu ria wina thina ucio uthire umahe muturire mwega o ta mwaka wa 2021 uria turauga ati ni mwaka wa kirathimo awa muthingu utwarane hamwe na ithui uturiithie utumenyerere na ni wega-ini waku Ngai ona roho na Jesu Kristo mwathani witu ndahona racokia ngatho amen hallelujah asante sana riu ndirenda gukumenyithia ndina 30 ndina 30 thiini wa tabarĩra ino na kiria ugwika ni guteng'era hare ha M-Pesa uteng'ere hare ha M-Pesa tukigoca watheru waya gukorwo kwamukira 30 30 no gwika atia uguthi hara paybill number utume namba ino ya 788722 788722 account name ya gwitia wandike Kameme utume ciringi
ciringi 100 we wahota gukorwo niwe gukorwo wi muhotani wa ithaa riri tukiambararia watheru we tokorwo niwe gutumira ciringi 30,000 ugwikatia ugutuma ciringi 100 kwi paybill number ya 788722 account name ya gwitia wandike kameme utume ciringi 100,030 nigugutumira ni tondu ithaa riri ni 30 ithaa riri 30 ithaa riri 30 ugu harakisha we tokorwo niwe gukorwo wi muhotani wa ithaa riri na nigetha tuine ngwire atiriri ndina kambuni ngi ndinayo haha kambuni ya hinya muno thiini wa bururi wa Kenya kambuni itagwo Dhahabu Land Limited ngakwira mena migunda miega muno na riu thikiririe ni tondu muthenya wa Friday ratwae nao twaragio horo wa kundu gwitwo Matu no umuthi thiini wa tafarini no ndikwario horo wa Matu ngwario horo wa kundu gwitagwo Nyanyuki kundu magwitaga Dhahabu Sky Garden ati thaici ni mukuririkana ndendirie phase 1 wo haha phase 2 ngendia riu twi phase 8 riu thaici Dhahabu ni mokite na phase 8 ni tondu phase 8 eho na niwe metereire nigetha mwaranirie nao na ngwire atiriri ni kilomita 10 kuma barabara ya Nyanyuki Rumuruti Brotis ni muigana wa 50 by 100 na gitumi kiega gya gukura ugure kundu guku ni tondu ni gwakitwo na gwakura na njira nene muno kwina matukana kwina wonjoria munene muno ona kwina kiharo kinene muno gitagwo Olpajeta na kundu guku gwi kundu gwa kirathimo muno ni kundu kugemu muno na ni kuma Nyanyuki Olpajeta ni kuma Nyanyuki town kwe na kiwanja kia ndege na kihakuhe muno na Nyanyuki na mai na thitima ciekuo ohamwe na security na ni kundu guthaka muno ni gated community Dhahabu eguthondekeire kundu gwitagwo gated community na barabara ni njega muno na kanitha ciekuo ohamwe na thoko na thukuru ciekuo ni kundu kurathime muno na ni hakuhe na maundu mega na magakwira ati title deed iri na kuri hari no urihe kahora marakwira atiriri ni 170 gukwanga ni kwega 170 aikodre na 170 marakura ukana 50 icinge makuhe mieri 6 urehage kahora riu tagithikiririe we ukwenda ugathi kure Nyanyuki Sky Garden nigetha wirorere wega ri muthenya wa Wednesday ni magakorwo magitwara andu na no wigithie giti giaku na kuhura thimu no gukunengera na muthenya wa Saturday ri ona kune magakorwo magitwara andu na githikiririe wega wa Dhahabu Land Limited ni tondu andu aya fia ikorogo yao na raji muthenya ucio ukorogo wi wao na thikiririe riu namba ya thimu nigetha mahurire tukigoca Ngai nigetha warani na Dhahabu Land Limited namba yao ni 0707 177 177 jokere rigi namba eno ni 0707 177 177 ngwire atiriri Dhahabu Land Limited riu mekura guretwo Nyanyuki Dhahabu Sky Garden na face ino ri ni riu reke gukwire ni kundu kwega muno gated community na riu twi face 8 na reke gukwire araniria na Dhahabu Land Limited na niwe metereire nigetha wabici ni hingure mathaa maya twambararie watheru tumukumie o tweteria ndungata ya Ngai igwitwo Pastor Ben tina murato tahana uri ungi amuka tugu tugoce Ngai tuthie Yeah.
Now
igetha tamia bia thondekera na mĩoyo yake. Haya ngwĩre ona thaa ici tũkĩgoca Ngai tũkĩmwambararia tũkĩmũkumia ngiri 30 ciĩ haha kĩrĩa gwĩka ihenya tuma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 788722 account name ya gwĩtia wandĩke kameme utume ciringi igana rĩmwe ithaa rĩrĩ nĩ tondũ we wahota ũkorwo ũramũkĩra ciringi ngiri 30 tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca kĩgoco gĩkĩ gĩa mathaa maya kĩgoco gĩkĩ twĩna aini ngũthi mũhunjia wa bata mũno na twĩnake tũharĩrĩirie mũndũ gũtũhe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njamba nini yamũrire gũtungata Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Rĩu we wahota ũkorwo kwamũkĩra ngiri 30 ũguo harakisha ciringi igana rĩmwe gũtũma kwĩ paybill namba ya 78722 na ũthiĩ na mbere na gũtũmĩra message kwĩ namba ya 2182 andũ arĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona kuo mũcĩrĩ aratanyu guothe kũrĩ guothe mũratuona ona page ya Martin wa Janet guothe ona guka wa Nairobi ona ngwĩciria ona yake nĩ acĩte kũu guothe arata anyu othe mere twĩgũgwa Kameme tweteire kũigua ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Pastor Ben na nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima na njĩra nene mũno o tũgĩthiaga kwambararia rĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ mũnene wa ita na gũkũ tũgocaga mũthenya wa ũmũthĩ tũkambararia Ngai na gĩthemba kĩu waigua ona yo kaigua wĩ mũrathime na wĩ mũndũ mwĩhe hinya wa kũgoca Ngai Obedi yes Nwaigua ũrĩa twambĩrĩirie na mũrumo akĩrĩguo na rĩu ũguo twambĩrĩirie na mũrumo rĩ nĩguo noguo ndero tũtonyie harĩa ũguo mũrumo-inĩ ndagĩka cigana ona harĩa ũguo nĩ tondũ andũ mamenye Obedi egũkũ na nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ Obedi maiguaga Obedi ta moni ũrĩa rwĩmbo tũkaigua tũrĩa arathime ĩni tũthiĩ
Twende kazi, twende kazi. Igai witu neanaga kindu na kingi ona wiwa mugambo wake. Igai witu nathimanaga kindu na kingi kindu nathimake kindu na kingi irathimo nenda mugambo nenda mugambo nathimake nenda mugambo irathimo nenda mugambo nenda mugambo nenda iwale iwo kindu na kingi.
Iyo nä njä ra gå kuonania å rä a kå hana gå kå gwa Kameme TV må thä gi wa rå rä rä å cio etagwo Obedi na bado nginya harä a thaa mũgwanja gå korwo kå hana å guo gå korwo kå hana å guo gå korwo kwagä rä te gä themba kä u å rona nä tondå gå kå nä moto nä Kameme TV må thä gi wa rå rä rä na ngwä re atä rä rä må thenya wa må thä nä må thenya må nene må no må thenya wa kwambararia Ngai kå må kå mia kå mwä ra nä agä rä ire na nä tondå gå kå nä Kameme TV må thä gi wa rå rä rä ndĩrona ndĩna andũ aingĩ mũno a bata mũno arĩa ndĩnao haha ũguo na mokĩte nĩgetha wĩigue kiugo kĩa Ngai ndungata nene mũno andũ aingĩ metereire. Thank you asante sana na ngũmenyithia atĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ kĩgoco live twĩna mbeca baribari twĩna mbia baribari haha kinya cihande harĩa thaa mũgwanja na kĩrĩa ũreka nĩ gũtũma ciringi 100 nĩ gũtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩmwe ũgũtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 788722 account name ya gwĩtia wandĩke Kameme account name ya gwĩtia wandĩke Kameme ũtũme ciringi 100 watũma ciringi 100 wewe hata ũkorwo we mũhotani tũgĩthia na mbere na kũgoca kwambararia watheri kũmũkumia kũmwĩra nĩ agĩrĩire we nĩwe ũkwamũkĩra mbeca fari na nĩgetha nĩ tondũ ngwĩraga ndungata njitĩrie maguta nĩ ũkaga nginya na Johana ũrĩa wathondekaga kĩng'aratua na ndĩrona Johana harĩa eharĩrĩirie tũigue nĩkĩ athondekete no mbere ya tũigue Johana kĩrĩa athondekeire mũndũ ũrĩa ũroka gũtũhe kiugo horero hau ngũririkanie ũhoro wa the Herbal Land Limited mekũrĩa Nyanyukie kũndũ kũretwo Sky Gardens nĩkuo rĩu ndĩramũroria nĩ tondũ tũrarĩ na phase 1 phase 2 na rĩu twĩ phase 8 nĩyo tũrendia mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa kũretwo Nyanyukie nĩ kũndũ kwega mũno nĩ Rumuruti nĩ kilomita nĩ Nyanyukie nĩ kilomita 10 kuma barabara ya Nyanyukie nĩ Rumuruti na nĩ kũndũ kwĩna broti thaka mũno na maraciendia mbeca nini mũno 50 by 100 maraciendia na 170 na oho thikĩrĩria kũriganĩtie na kũndũ gũthaka mũno kũndũ gwa bata mũno na nĩ ndagĩka nini kuma Nyanyukie town kĩwanja kĩa ndege nĩ kuga nĩ kũriganĩtie na kũndũ kũgwaga ndege na kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima oho security nĩ njega mũno na nĩ kũndũ magũthondekire gwĩtagwo gated community na barabara nĩ njega biũ na kwĩna makanitha na thoko ona matuka mekuo na mathukuru na nĩ hakuhĩ mũno na town ino ya Nyanyukie na title deed ĩrĩ andũ arĩa moĩ Nyanyukie nĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ arahingũrire mũgithi ũraima Nyanyukie ndagĩka nini mũno nginya Nairobi ũguo nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno ndakwĩra broti cirendio atĩa 170 na nĩ 50 by 100 ta thikĩrĩria deposit nĩ 50,000 wakorwo na mbeca ici magakwĩra ukana 50,000 makuhe mĩeri 6 mĩeri 6 na gũtirĩ kuongererwo interest ona ĩmwe reke gĩkwĩre na ĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kwĩyonera mũgũnda ũyũ nĩ mũthenya wa Wednesday na Saturday andũ arĩa makenda gũthiĩ kwĩrorera mũgũnda ona meyonere na fair nĩ free nĩo makaruta fair na ranji ya mũthenya ũcio no the Herbal Land Limited ta thikĩrĩria namba ciao cia thimũ nĩgetha wanani na kũrĩa Nyanyukie ũthiĩ wĩrorere wone ũrĩa makĩire andũ na wone ũrĩa meharĩrĩrie nĩgetha wewe kaburoti gaka karaithi 170 nĩ mbeca nini mũno ona ũngĩthiĩ wabici ya uge rĩu niĩ ndĩrenda twaranĩrie ndĩhage mbeca ici within ndukũ cigana ona nĩ gũkona no woe tũburoti tũingĩ na thikĩrĩria ũngĩkaugerera tũtatũ tũna nĩ maragũtinĩria magakuhe na 60 magakuhe na 60 ũguo nĩ kuga nĩ andũ meharĩrĩrie mũno gũteithia mũndũ ta thikĩrĩria nĩ thimũ nĩ namba yao ya thimũ nĩ ĩno nĩ 0707 177 177 njokere rĩngĩ nĩgetha ũmĩoe nĩ 0707 177 177 ndimĩcokerio rĩngĩ nĩ 0707 177 177 mahũrĩre thaa ici we nĩwe metereire nĩgetha mwaranĩrie nao na nĩngũthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wa the Herbal Land Limited nĩ tondũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na Ngai witũ aromarathima mũno hena mũndũ ũranjĩra etagwo chairman Beni Gĩthai aranjĩra nĩ wĩcire Pastor Beni
Mundu wetu Pastor Ben kana aka Kiengei akaja demo ishire happy birthday. Asante sana ka hapo chairman na ni wake ni Obed no gatini ni mundu tomirugi. Asante sana Radio wa Mathai. Asante sana uko mitabo ine. Anita Alex gayoro kurathima uko mitabo ine mundu gukena. Asante sana Mwagiza Kayo muini twendete. Asante sana Jordan Beatrice gayoro kurathima washira wa mwegiti. Asante sana Pastor Paulo Kamau kuma Kiabu. Asante sana mundu gwitwo Jane Maina kuma kuria Muranga na mundu gwitwo Bishop Jane Kingori. Asante sana akija gaithi Obedi muno na gaithie mundu gwitwo Mirugi. Asante sana mundu gwitwo John Muiruri oyo wathi Kiabu yothe uthie Ruiru uthie Juja uyu no rugamirire thitima kundu kuu gugwitwo Kiabu guothe mundu gwitwo John Muiruri akija ni ukenete muno gukorwo muthenya wa muthi kanitha wa AIPCA kundu guothe waruma we guku Kameme. Thank you ikarai hau ndamenyithio makanitha mothe na Bishop munata wako gwitwo wa Ng'ombe mitambo-ini. Asanteni sana inyuothe munandumira message ngai twara munathima ona Bishop munyendete muno witwo Harrison Ng'ang'a. Asante sana uko mitambo-ini baba inyuothe ngai munathima oro wa upendo ka hapo ngai munathima wa Gesi. Asante sana mere wa Gesi inyuothe ona Kihejo mwenyewe aiko nginya muthe Kihejo mitambo-ini ndumenya kundu ku ni kwega muno na tuli aririkane muthenya wa muthe Paulo Mugunyi ngai munathima inyuothe ndona messages cianyu na no nguthi na bena kumutambura kira mugwikari ni mwikare ro hau na muthi na bena gutuma message bururi wothe mugima haha niho turi hatiri handu hangi haha niho turi Kameme TV muthigi wa ruri wako wi kuraihu tumia namba ya 21182 agikorwo na nyona live hau Kameme-ini hau TV ni ndumira message ya 21182 agikorwo mwana Facebook Kameme TV Kenya ona kuo shira arataku othe mwana wa YouTube ona kuo nyothe mukorwo kuri America na kuri guothe mukoragwo gairo murathima ni tondu nitumurugamirire guku na maundu makorwo mari mega 30 cie haha 30 kiro gweka ni gutuma ciringi gana mukwepe bili namba ya 788722 tuma ciringi gana mukwepe bili namba ya 788722 account ni mwandike Kameme utume thaici waya ukorwo thaici ukorwo kiamukira 30 no mbere ya maundu mothe ri hena mundu wi haria ndirenda kwamba kumukaribisha wina igoti ria yeru na ni ndungata na ni ndathime. Karibu sana baba andu makwirora haria mu tatwira witagwo we. Yesu asifiwe. Amen. Titago Deacon Stanley ngataga na kiugano kia independent na nigenete muno ni gukorwo ndi guku. Amen. Muthi ngurehete pastor witu Pastor Ben nikioi ona Johana ni athire guthondeka njira ya Jesu. Ni ndakona ige hora wa Johana koguo ni njokire nigetha hariririe ndungata ino ya Ngai tondu gwitu Idi kanitha witu wa Idi ndigweciria Martin yes wina hinya ucio wa gwita Pastor Ben no tondu ni njokire ni ngumukaribisha kigogona-ini kia Ngai kio niguo ni ndirogoro ngi na tondu ndiramuona hakuhi nawe na ni njui andu maramuona live riu gwenda wambe wingire wike introduction Pastor Ben na kigo kiria gutuhe ugike introduction wega na uria wothe uhaririirie tucoke ithaa riria ringi ni ruri ukona ihinda rega muno makiria tutanaruga ithara. Karibu sana Pastor Ben, tukwendete my brother. Karibu sana Pastor Ben. Thank you. Yes. Martin. Yeah. Obedi. Kwero atia? Gotire uru. Uko salama? Kabisa. Miroge. Yes. Bwana asifiwe. Asifiwe pastor. Inyuothe muri andu a kuhura macini. Thank you so much mwirori wa Kameme TV. Gakunyita ugeni na ni thengio muno Martin wa Janet ni tondu wa gwitikira gutwita guku nigetha turugamirire kiungano gitu gia kanitha wa AIPCA kana kanitha wa ID guku gwa Kameme TV nigetha Ngai witu ambarare muno maya ni mahinda ma kwambararia Ngai hatiri undu ungi niguo wira uria utigarite no akuga Ngai no wira uria utigarite no akwira andu uria Ngai atari cio no wira uria utigarite utiri wira ungi riu utigarite thiini wa thi tondu maundu maya mothe tureka ni meguthira no Ngai agatigwa rugamite Ngai maritwa maya twina manene ni magathira uria andu mathirite mena maritwa manene no ria Ngai ritigarite ririo Ngai na muthenya wa umuthi ni kwenda gucokeria Deacon witu ngatho muno Deacon wa kuria Paris ya Thika witagwo Deacon Stanley urugamita na ni mwanake wa Archbishop witu Frederick wa Ng'ombe
na nä amũgeithĩtie mũno ngeithi cianyu ndĩ nacio mũno mũcoka mwamũkĩre ngeithi cia bishop witũ wa kũrĩa diocese ya Gatũndũ Central wĩtagwo Bishop Kariuki Mũrĩithi na priest council yothe ya Gatũndũ mũcoka mwamũkĩre ngeithi cia kanitha witũ wa kũrĩa Kĩũ kũrĩa Deacon Stanley aratungata na kanitha kũrĩa ndĩratungata Gatũndũ Town Cathedral mwamũkĩre ngeithi icio ciothe cia andũ acio nĩ maoĩ na mea wĩa atĩ nĩ tũroka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nigetha tũrũgamĩrĩre kanitha witũ wothe wa IPCA handũ hothe warũma nĩ tũkwenda kũmageithia kanitha wa Idi rĩu twĩ thayũ-inĩ ithuĩ bara nĩ twatigire kamũtĩ tũkĩnengera rĩ Jumaria nao mekĩrane hanini ũndũ ũhoro ũyũ no nginya ũrũĩrĩrwo na njĩraga andũ muona kanitha ĩgĩkĩra na kaharo kanini tigai kũmatuĩra ona Ngai ti wa thayũ nĩkĩo etagwo mũnene wa ita gũtirĩ ita rĩtinangagia nyeni ita nĩ rĩa haro kana mwĩtaga Ngai mũnene wa mbũtũ nĩ ya wĩra ũrĩkũ nĩ yakũrũa rĩrĩa ũrera Ngai akũrũĩrĩre ũkorwo ũkĩmwĩta ngima-inĩ ũkorwo ũgĩta Ngai mũthiĩ bara-inĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũkuona maũndũ macio ithuĩ twĩna thayũ na nĩ tũkwenda gũcokeria bishops arĩa othe maratongoria kanitha wa IPCA anda kĩgomano kĩnene gĩtagwo Supreme Council kĩrĩa kĩratongorio nĩ Archbishop Njoroge na Archbishop arĩa me hau Archbishop wa Ng'ombe na Archbishop wa kũrĩa Meru wĩtagwo Archbishop Mũthuri rĩu kanitha witũ wĩikarĩte ũguo rĩu Archbishop Njoroge thaa ici nĩwe ũratongoria priest council acoke arĩkia tamu ya mwaka ũmwe gĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Archbishop Mũthuri arabu mwaka ũcio ũngĩ naguo wathira Archbishop wa Ng'ombe nake atongorie ĩyo nĩyo ngirimiti ĩrĩa twĩ nayo no rĩu tũracabwo nĩ kĩama kĩmwe kana bodi ĩmwe ya kĩbũrũri no akĩona kanitha witũ harĩa ũgĩkinyĩte na kũrĩa nĩ wagĩra na nĩ warũgama na nĩ wagĩa thayũ na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa birthday praises iria andũ ũmũthĩ niĩ ũmũthĩ nĩguo ndamenya ndĩ mwende ndiroĩ Facebook waihũra kũihũra ndaihũra ũmũthĩ na ngacokeria ngatho ũngĩtuĩka mũndũ mwega nĩ ũgucagĩrĩria andũ na mũthenya wa ũmũthĩ Martin kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩega mũno wiki ĩyo ĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra tũkoretwo na Wangũnjiri kũrĩa Kameme radio rũcinĩ na tũkoretwo tũgĩ-prepare andũ tondũ ũyũ nĩ mwaka mwerũ nĩ twakorwo na mwaka mũritũ mũno mwaka tũtangĩenda kũwĩciria ona kana wana happen maica-inĩ maitũ mwaka wa 2020 mwaka ũcio nĩ watumana mũno mwaka ũcio nĩ wagĩa thĩna mũingĩ mũno andũ nĩ ma-lose mawĩra mao andũ macoka gĩcagi andũ macokerera mathĩna andũ mahinga biacara ciao nĩ twakorwo na mwaka wa tũritũhĩra mũno na tũkoretwo tũkĩharĩrĩria andũ ũhoro wa take over mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũthiĩ rĩu ũyũ nĩ mwaka wa 2021 na rĩu haha mwaka ũyũ ũrĩ tũtingĩanjia kuga maũndũ manene tũtambĩte kwĩrathĩra kũmbũka hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩrenda kũmbũka yambaga kũharĩrĩrio na nĩkĩo wonaga andũ mathiĩ magekwo kĩndũ gĩtagwo checking na nĩkĩo wĩragwo kinye mathaa merĩ mbere ũtoete ndege arĩa matarĩ mathiĩ na ndege Sami amenye andũ mathiaga na kĩbagi tene ũkamba ũgachekwo nĩ twambĩte gũchekwo mwaka ũyũ rĩu nĩ hĩndĩ twĩ thĩinĩ wa ndege tũkĩharĩrĩrio nĩ pilot go take over na andũ arĩa matagũkorwo meharĩirie wega nĩ andũ megũtigwo thutha mũno tondũ mwaka ũyũ nĩguo mwaka wa kwĩgwatĩra hĩndĩ ĩrĩa nduma yathira na nĩngwenda andũ marore haha mbica yothe ya tene hĩndĩ ĩrĩa mwetaga mũndũ wa kũhũra mbica okaga na kamera na nyamũ ĩtagwo negative na negative ndĩrĩ yarutithio mbica handũ hega yahũrwo mbica ĩhũragĩrwo kũndũ nduma-inĩ ĩgacoka yarĩkia kũndũ nduma-inĩ ĩcokaga ĩkoywo ĩgathiĩ ĩkarutĩrwo nduma-inĩ gũtirĩ negative ya mbica arĩa moĩ ũhoro wa mbica yanarutĩrwo ũtheri-inĩ ta ũyũ ĩragwo mbica nĩ yora ndigana tũranyitana mbica ĩyo ĩthiaga ĩkarutĩrwo handũ karumu-inĩ kena nduma mũno no mbica ĩyo rĩrĩa mũrĩreherwo inyuothe mũrũrũnganaga hau kwanyu ũrĩa mbica ciarehagwo tene kwĩrorera kĩrĩa kĩauma tondũ nĩ gĩthaka rĩu nĩ hĩndĩ tũrutĩtwo nduma-inĩ mwaka ũcio tũrarĩ gĩbica-inĩ kĩũru mũno nĩ tũraikĩtio gathandũkũ karĩa karutagĩrwo negative rĩu tũranjia kũingĩra mwaka wa kwĩrorera kĩrĩa tũraneo na mwaka ũyũ wa 2021 nĩ mwaka Ngai ena kĩranĩro kĩthaka mũno na andũ ake na andũ arĩa meharĩrĩirie thabarĩ ĩno tũrathiĩ na Ngai nĩ mũndũ ũgũthiĩ akĩnyitaga kĩrĩa gĩgĩake rĩera-inĩ ũkanyita ngari yaku ũkeigĩra ũkanyita bamĩrĩ yaku ũkeigĩra we ũtarĩ ũkanyita mũciĩ waku ũkeigĩra ũkanyita gĩthomo gĩaku ũkeigĩra ũkanyita maendeleo maku ũkeigĩra arĩa marenda itĩ cia siasa makanyita itĩ ciao makeigĩra tondũ ũyũ nĩ mwaka wa kuoya ũyũ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora
mundu uria wana kinyanira erugendo-ini na Ngai. Hallelujah. Na ni message yakwa tu kwa umuthi ni rekei rugendo ruru tuguthie, we just go with God. Tutigathie na mbeca citu, tutigathie na ngumo citu, tutigathie na title citu, tuthie na Ngai. Mwaka ono wa guthie na Ngai, andu aria mathiaga na Ngai ni makinyaga. Ungitwarana na andu taru Kipchoge riria marateng'era kuria kiwanja, marikia kwa uguo hi na kugiririo itagwo na githungu race, ni ihenya tondu mateng'era mari andu. No mundu mangitwarana na Ngai makinye haria Ngai endaga itagwo grace. Ndio kana nanyita tondu thabari ya Ngai ikoragwo na grace, ikoragwo na tha, ndio kana nanyita ne ikoragwo na favor. Mundu ro tokoragio ni favor na grace na mena Ngai ona kungiumera kiundu kihana atia mundu ucio ndenyenyekaga. Mwaka uyu andu aria meguthura guthie na Ngai mekuheo grace ya gutuikania. Oh yes. Na grace yo nere hinguragira mundu ekainde mwire inywe muraina haha watwarana na Ngai mwaka uyu grace yo iri kuhinguragira mirango nginya ria we utagutha guthite. Hallelujah. Iri gwitagiria kiria giakwire kiria mundu arite giaku riu ni gutahika aritahikaga tondu kiria gigwaku gitigaikara moko-ini mene. No riri no now ukwigwatira mwaka uyu ni mundu wothe uguthie karugendo. Hallelujah. Na Ngai wambe wage maundu maya mangi mothe tweherie maritwa maya maitu, tweherie maundu maria mangi mothe, riu tuone muoroto witu. Ribora tuinaga Jesu mutharaba wakwa riu ni nguiga hariwe riu ni mwaka uyu angikorwo biu ni urericire covid na nikio ndaigua giconoko muno wiguite athuri ni mericia covid mwaka mugima no akaingira lodging na muiritu wakwira kuo kiu ni giconoko kamokera kiambatire na covid Ando kiambata na mundu, ando kiambata na maundu ta macio uria turaigua. Mwaka uyu riu ni mwaka wa riri wa gutiga tundu turia tugiragia mundu intimacy. Tondu mwaka uyu we want to develop an intimacy with God. Turenda ku develop kiurata kiho na Ngai tutari twagia. Di kanona handu twanagia urata na mundu no mutumiranitie biu. Riu mwaka turenda tu develop ki intimacy kiwendo ki tuna Ngai kia mwanya. Yani ona kione andu aya ni maritite nenie. Na andu acio nio Ngai ekwenda gutwara na rugendo. Ngai ndakenagio ni perfection. Mwaka uyu aria Ngai eguthi nao no kuma perfect. Hallelujah. Oguo ri Ngai ndarabatara tukorwo wina degree 40. Ngai ndarabatara ukorwo wina degree 80. Mwaka uyu Ngai ni agutwarana nginya na mundu wa wanu. Hallelujah. Mwaka uyu Ngai aratwarana na mundu wa nathari, mundu wathire nathari rucini ndacokire tha 8 uniform yake aikarire njeru ndacokire. Mwaka uyu Ngai arenda guthondeka intimacy ti na andu aria mahana ni na andu aria ekuhania. Hallelujah. Kana turanyita Tuthikiririe muno andu aria Ngai ekuhania. Reke ndimuhe story na ndimwire kaundu kamwe, an example. Haroni aragia wega gukira Musa. Haroni, yes. Na nikio Ngai amuthurite arugamage haria uguo Stanley arugamite hakwi nani uguo niguo Musa maturanagia na Haroni. No Ngai ndathurire Haroni. Ngai enda go perfect kiria gitahana gutumwo. Nyuraria Ndiye kana muranyita Ngai endaga Haroni mathiaga na Musa nigetha andu marora Musa maundu maria areka na marora Haroni makamaka ati Ngai aragire gwita muru wa nyina niki. Areta uyu utarahota nginya kwaria tondoira uyu uratondoira na njira andu atiriri kanyoi-ini koge muno no gatingitema muti. Atia Kanyoi-ini koge muno no gatingitema muti, gatinagia mundu no ni kavata. Hallelujah. Na rio ithenwa ni riega biu no ndungeja na ruo nderu. Ini atia na Woro wakora mundu wakeja na ithenwa akieja nderu arugamira hau Ngai reke ngwita tu ritwa riu njitikiria ni sawa ona ni rio riega. Okay, etago Pastor Ben kaitha wa IPCA kuria Gatundu headquarter. Asante sana nuku arahunjia ndungata ino tumiendete muno ndenda tugicokereria ithaa riria ringi riu magucamithia niwe iguira mwaka wa gutwarana na Ngai mundu witwa Obed. Mwaka wa gutwarana na Ngai na ni agweta ciugo cia hinya muno iria tuko tukiigwa ithaa riria ringi. Hallelujah. Amen. Ndĩrenda nĩgetha twamũkĩre wonjoria hanini ngũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ ĩyo yaku nĩ wega ũmenye ĩrarega rũgambi rũhana atĩa gũtangĩreka ĩrĩ rũgambi rwa mũini ũramwona haha ũgwĩtwo Martin wa Janet ũsupport ministry ya Martin wa Janet ũsupport kĩheo gĩake no gwĩkĩra rwĩmbo rugaga atĩ mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ na athuragĩrwo nĩ Ngai na akamwona agĩtĩrio maguta na gwĩkĩra rũgambi rũrũ
wakona ciringi imwe thiini wa thimu-ini yaku ukona roingira na ni ukorwo unjikitie mbere muno teka uguo na ihenya nigetha tucokererie na tokeni na kiugo ta kiu waigua umuthi ni moto baka haria thaa 7 tukageria guthenga Tokori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani Ngai akamurwo na gaitiririo maguta njitagwo Martin wa Janeti ndoka gukwira rwimbo rwa mutongorio aimaga na iguru riu no wikire thimu-ini yaku kugerera njira ino huthu ya kuhihinya *811 335 hash uhinye *811 335 hash rwimbo cia mutharia na mwamure ni Ngai rugamithia mbere andu mamenye ni urathimire utongoria ruigire thimu-ini yaku arata aku uria wendete maigue ni ma mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu. Asante sana ni gukorwo wi mitambo-ini guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri muthenya wa Friday kigosho kinene muno kesha nene ya kirathimo na ndakura ndina 30 ithaa riri tanaruga he mundu uramukira 30 ithaa riri kwi mundu uramukira 30 na ugwikate ugutuma ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 788722 ugutuma ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 788722 account name ya gwitia wandike Kameme account name ya gwitia wandike Kameme na we koguo ri ugukorwo ukiamukira 30 ithaa riri ndagika icio tigarite na nigetha tuthie break nigetha tucokererie na mwago munene muno ucio waigua guku ngwira